Yes, ndĩgũkũ mwena wa Ndeia kũndũ gwĩtagwo Mĩkũyũ-inĩ, na Ndeia ĩkoragwo Kikuyu, Kiambu County. Na gũkũ nĩkuo tũrakwenderia buroti cia 250 courtesy of Jasamu Merchant Properties. Buroti ici ũngĩrora wega ĩno nĩ bara ya rami ĩrĩa ĩthiĩte Maĩ Mahiũ, na bara ĩno ĩngĩ nayo ĩthiĩte nginya kũndũ gũgwĩtwo Ngong Town. Buroti ici ciĩna ready title deed. Wona warĩkia kũrĩha tũgagũ-processera title yaku tũgakũnengereria. Kũndũ gũkũ andũ nĩ marakenio rĩkuo tondũ ona nĩ gwake. Ona makanitha ta maka marĩ gũkũ. Wagũra gũkũ Ndeia, wewe na mwana wenda athiĩ thukuru, ndũgetigĩre gũkũ macukuru nĩ maingĩ. Buroti ici ci kũndũ kwega ũngĩrĩma kana wake mũciĩ waku. Nĩ tũrehanaga site visit mũthenya wa Saturday. Na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha nĩgetha ũtwĩre tũkũrehe gũkũ mwena wa Ndeia Mĩkũyũ-inĩ. Ona wewe gwatere buroti ĩ hakuhĩ na rami kilomita 1.5 tu ugakoragwo nĩ ũkinyire gwaku. Jasamu Merchant Limited, where affordability is our language.